Gũthũka Tauni-inĩ ya Mũiga kaunti-inĩ ya Nyeri. Kĩrugũrio gĩa tabarĩra ya kũhunjia ndũmĩrĩri ya kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 nĩ mũbango wa Purity Care Foundation makĩnyitanĩra na Mastercard Foundation. Joyce kiuga muoroto nĩ kũringĩrĩria mũingĩ ũthiĩ na mbere na gũtwarithia mawatho ma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Mastercard Foundation na Purity Elderly Care Foundation nĩtwanyitanĩra ũhoro wĩgiĩ campaign ya ũndũ wĩgiĩ COVID-19 public awareness campaign, na campaign ĩno nĩ ya kwĩra andũ atĩ corona ĩrĩ oho, twĩmenyerere na nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmenyerera, to nginya twĩrwo nĩ thirikari. Kwoguo tũrauga tũjichunge corona bado iko. Akiuga maranyitanĩra na aheani a motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ gũtambia ndũmĩrĩri ĩno. No thengia ya ũguo nĩ mekĩrĩtwo kĩeha nĩ ũma wa atĩ nĩ kũrĩ na andũ mararega kwamũkĩra njanjo ũndũ ũngĩkĩra andũ akũrũ ũgwati-inĩ wa mũrimũ. Nĩ tũraigua atĩ andũ akũrũ nĩo manyitagwo nĩ corona, no tũgakĩmenya nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao. No nĩ tũkwenda kuuga atĩ andũ akũrũ nĩ makũbatara kũmenyererwo, ĩĩ tondũ nĩo marĩ na mĩrimũ ĩrĩa underlying diseases. Ũndũ rĩngĩ na rĩngĩ atoĩ mĩini ya gĩthomo kĩu, andũ nĩke mathomithio, tondũ mathomithio nĩ makũhĩga. Handũ ha gũkwĩragwo nĩ ciana, ciana. Wa COVID-19, harĩ andũ arĩa akũrũ, nĩ ĩkoretwo ĩtindĩkĩte andũ mũno kabere-inĩ, no kumagia kwagĩa na gĩthomo na andũ marathomithia andũ, ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kwĩgitĩra, andũ nĩ makoretwo makĩnyita ũndũ ũcio na hinya, na ĩgathiĩ ĩcokete thĩ. Ikundi ici cierĩ igũkorwo igĩtwarithia mĩhang'o ĩno matũra-inĩ ma Kieni, kaunti ya Nyeri kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte. Na ngaringĩrĩria andũ arĩa anini, tondũ rĩrĩa kweragwo andũ akũrũ mambe mathecwo arĩ o-rĩ, ithuĩ twateng'erire ihenya, niĩ ngĩthecwo mbere. No rĩu kũringana na ũrĩa gũkĩte-rĩ, na ũrĩa korona ĩingĩhĩte-rĩ, rĩu nĩguo tũramaringĩrĩria atĩ thecwoi. Rĩtana nĩ kũrĩ mũingĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ marũmĩrĩra mawatho marĩa mothe mekĩrĩtwo nĩguo kwĩgitĩra na kũgitĩra akũrũ kumana na COVID-19. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ Mũiga kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.